Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV gakihoka ukiri thayo rikana nguraga atiriri ati guku nikuo kwa njata ya ruriri mwiroreri wa Kikuyu Star TV ri imwe ko munjitikiria ngutware ngina kwi mundu uwikene ta DJ Brownskin kuri weri utaragikorwo ukiririkana mundu uwikene ta DJ Brownskin nguririkanie DJ uyu ni agikorwo agika giko kia hura thoni muno na giko gia gukorwo gikimakia akenya aige o hamwe na thi ngima na ni hari agikorwo akirekondi mutumia wake kenywa thumu na ndagikorwo akimugiria no riu ri mundu ugwitwo DJ Brownskin ni akerekete gukorwo agikinyetio igoti-ini kuria mwena-ini wa Milimani Lokota haria agikinyirio mbere ya Magistrate Lucas Onyina na haria agikorwo agithitangwo na thitango ithatu na imwe wa thitango eno ri anegwituika ati ni agikorwo agiteithiriria mutumia wake gukorwo commit suicide na njira ya gukorwo agikenywa thumu na thitango yake riri mundu ugwitwo DJ Brownskin ni agithitangitwo na gwituika ati ni agikionire mutumia wake agikinywa thumu no ndagikorwo akimugiria na uguo agikirekereria akinywe thumu na agigikorwo wa gugikua na thitango ya gatatu ni ati mundu ugwitwo DJ Brownskin kurakirikana ati ni agikorwo agithukia wira uria ungi akihuthikire gugikorwo magithuthuria gikuo kia mutumia wake no ona kuri uguo ri DJ Brownskin ni akiriganite na thitango ici na gwagituika ati agikorwo remain in custody kana gugikorwo akigiririo kwa thiko ithatu niguo agikorwo agicokio haria igoti-ini na shira wake ugikorwo ugithikiririo o ringi nguririkania ati DJ Brownskin thutha wake gugikorwo akirekondi mutumia wake akikinywa thumu video agikorwo akimerekereria nyenda-ini cia ukinyaniria kuma guku kwa Kikuyu Star TV ri tugwithie na mbere tugikorwo tugifuatira report ino niguo tugikorwo tugikumenyithia o uria maundu maragikorwo makihanika ngina kahinda kangiri guku ni kwa Kikuyu Star TV.